Makĩinaga nyĩmbo cia gũkũngũĩra kĩoneki kĩa Musuni, mũingĩ wa kaunti ya Narok nĩwonanĩtie wendi wao wa kũnyita Musuni mbaru hĩndĩ ya kũhingia kĩoneki gĩake arĩ gavana wa kaunti ya Narok. Musuni nĩaugĩte mwaka wa 2013 kura nĩciairwo kaunti-inĩ ĩyo na nĩwe wahotanĩte, ũndũ ũrĩa ategwĩtĩkĩra ũkahanĩka kĩthurano-inĩ gĩũkĩte. We won the seat in 2013, but victory was stolen from us. I want to promise that this will never happen again. Oho, mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ Kanchori Memusi nĩaugĩte gũtirĩ wĩra mũnene thirikari ya Jubilee ĩrutĩte kaunti-inĩ ĩyo tiga waki wa demu ya Itare. Jamii ya Laikipia, jamii ya Iltiamus, popote pale jamii ya Wamasai iko, sisi tumesema NASA. Ende ndio NASA. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Narok ya rũgongo Moitalel Ole Kenta nĩaugire atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtikona kura ona ĩmwe mwena ũcio nĩamu no ungumania kĩrathiĩ na mbere na gũtheremia. Tarehe 8 wale watu mlikuja kusema ati mtatumia kutumiza tena kwa Jubilee, muje mwachukue hospitali sababu hatapata kutoa, sababu hatapata hata kura moja kwa Wamasai. Kaunti cia Narok na Kajiado ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyita mũngano wa NASA mbaru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.